Nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ o ikinya gwa ikinya. Nĩ ngũkwĩrĩte atĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe mahinda-inĩ maya na tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ENT. ENT nĩ gũtũ nĩ gũtũ, iniũrũ na mumemero. Na Dr. Mbira nĩwe twĩ nake rũcinĩ rũmũthĩ. Ndagĩtarĩ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Rĩrĩa tũkuga ũhoro wĩgiĩ tũrarora gũtũ, iniũrũ na tũrore ũhoro wĩgiĩ mumemero. Basically nĩ kĩĩ gĩkĩ tũrarĩrĩria? Twamenyire kũmĩta ENT nginya rĩu nĩ ũrariganĩrwo rũgamĩte atĩa? Basically nĩ kĩĩ gĩkĩ ũrarĩrĩria nakĩo ndagĩtarĩ o ũkĩgeithanagia? Nĩ thengi mũno nĩ ũguo twĩ nawe kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na wĩra ũyũ wa ENT kana maniũrũ, matu na mumemero nĩ ũhoro wĩ bata mũno, tondũ mũndũ wothe ũngĩtua kũmũrora o ũrĩa ahana nĩ ũkuona kĩndũ kĩa mbere nĩ iniũrũ gatagatĩ gake, mwena nĩ ũkuona matu, gatagatĩ nĩ ũkuona mumemero kana kanua karĩa gathiĩte kwĩ mumemero. Rĩu koguo nĩguo andũ othe mahana na nĩguo Ngai amombire, na Bible ĩtwĩraga andũ mombĩtwo ũrĩa Ngai ahana, koguo nĩ ũngai. No iniũrũ na mumemero na matu nĩ ikoragwo inyitanĩte, no kĩo wĩra-inĩ witũ wa ndagĩtarĩ wa ENT tũcithomaga ci hamwe, tondũ kaigũ kĩingĩrana na mumemero no gĩthiĩ kwĩkinya iniũrũ na kinya matu, na kĩndũ kĩingĩrana iniũrũ, ta rĩu wahuhia rĩera na maniũrũ mathiaga kwĩ mumemero magacoka magathiĩ gwĩ gĩthũri. Rĩu koguo nĩ inyitanĩte, nĩ ta nyũmba ĩmwe ĩna rumu ithatũ. Rĩu nĩkĩo tũcithomaga ci hamwe, tondũ mũrimũ waima handũ hamwe nĩ ũgũthiĩ kwĩ harĩa hangĩ ha indo icio ithatũ. Na nĩ ngatho gũtũ ndiramenyete ũrĩa kũingĩra gũgoka ũkanyitana na iniũrũ gũgoka kanua na iniũrũ na mumemero icio nĩ njiguaga nĩ inyitanĩte, no ũrĩa kĩndũ gĩkomĩra ta mũcere ũkomĩra iniũrũ-inĩ. Gũtũ nĩ kuo itarĩ ndamenya ũrĩa inyitanĩte, but tũgĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ indo ici wagweta nĩ irahutania mũno na COVID-19, na signs cia COVID-19 nĩ ironekana kũgerera kana tũkerwo kũgerera njĩra ĩyo, na nĩkĩo twĩna tũkunĩko thĩinĩ wa maniũrũ mahinda-inĩ mothe. Irokanĩra ha, iranyitanĩra ha ũhoro wĩgiĩ virus ĩno ya corona na ũhoro wĩgiĩ ENT? Rĩu ũhoro ũcio wa corona nĩ ũhoro wĩkĩrĩte heho thĩ ĩyothe, kuma Amerika kinya Rũraya kinya gũkũ gwitũ Africa, Nairobi nĩ maraigua ũrĩa kũhana. Rĩu nĩ thĩna mũnene mũno, no thĩna ũcio ũrĩa ũrokĩra ũrahetũkĩra maniũrũ-inĩ, wauma maniũrũ ũgathiĩ kwĩ mumemero, wauma mumemero ũgathiĩ gwĩ gĩthũri, hau nĩho ũhetũkĩire. Koguo njĩra ĩrĩa nene andũ maranyita COVID nĩ kũhetũkĩra iniũrũ, na no kĩo ũrona tũkĩgeria kũhumbĩra iniũrũ hamwe na kanua, tondũ ĩyo corona, mũndũ wĩna corona angĩkwarĩria kana athimũre akuĩ nawe kana akorore akuĩ nawe, rĩu coronavirus kuma mũndũ ũcio hetũkĩra rĩera-inĩ, we ũhuhie rĩera rĩa mũndũ ũcio rĩrĩa aruta, nyamũ icio cingĩre maniũrũ ciambĩrĩrie kwĩ handa kũu, ciambĩrĩrie kwĩ handa, nĩ ta ũrĩa mũndũ angĩhanda mbembe ciambĩrĩrie gũkũra cituĩke nyingĩ, rĩu igathiĩ cikũrũkĩte kinya gĩthũri. Rĩu no kĩo ũrona tũkĩgeria mũno kũgitĩra andũ aingĩ maroka na corona, maroka magatwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirahota kũnungĩra kĩndũ, ona ingĩtua kũruga irio ndimenya kana irahĩa kana iracura, tondũ ingĩhota kũnungĩra ona itũngũrũ ndirahota kũnungĩra. Ndatua kũrĩa ndaigua cina mũcamo, ngongera cumbĩ ndĩracama, cai ngokĩra cukari ndĩracama. Rĩu ũkona andũ amwe nĩguo maroka makanyitwo nĩ mũrimũ wa COVID wetũkĩire maniũrũ na mumemero. Na njũria, nĩ harĩ conditions ingĩ ingĩtũma cia maniũrũ ona ningĩ cia mũcamo conditions ingĩtũma ngorwo ndiraigua mũcamo wa kĩndũ kana kũnungĩra kĩndũ na ngorwo ti COVID-19, kana rĩrĩa ndĩrekira ũguo njigue ndiraigua kĩndũ kĩranunga, ndikwenda gũtwara samples ciakwa kĩamũrĩ imenye mara moja? Rĩu mĩrimũ nĩ mĩingĩ, tondũ mũrimũ wa COVID nĩ hĩndĩ woka o mwaka ũyũ, ndũrarĩkuo mbere-inĩ hĩndĩ ĩyo, no mĩrimũ ĩtũ ĩrĩkuo ĩ mĩingĩ mũno. Tondũ kwĩ andũ makoragwo na kĩndũ twĩtaga allergy ya maniũrũ, kana mĩrimũ ya maniũrũ gũkaimba thĩinĩ wa maniũrũ. Rĩu kũngĩimba thĩinĩ wa maniũrũ kana mũndũ akagĩa na kĩmira kĩingĩ mũno kana maniũrũ makahingana, mũndũ no aremwo kũigua mũnungo wa kĩndũ na no aremwo kũigua cama kinya wa irio. Rĩu mĩrimũ ĩkuo mĩingĩ, kwĩ mĩrimũ twĩtaga infections, kwĩ mĩrimũ ĩngĩ twĩtaga growth kana kĩndũ gĩkamera, kwĩ mĩrimũ ĩngĩ na ĩkoragwo ya mĩkiha ya gũtwara maũndũ macio kinya tombo-inĩ. Rĩu mĩrimũ ĩyo ĩkuo mĩingĩ,
covid ni kamurimu kamwe ni kuria kaigihite muno bururi ru ukoneka ni murimu munene muno no mirimu iri ngi yothe itugire ikuo no irathi na mbere na no mararwara na no marathondekwo mirimu iyo ingi na gwete hari allergy andu makoragwo nayo na ni allergy ya kuigua mundu akienda gwithugana guku thiini ndanamenya andu maikaraga kaigua kingorota kiundu nigetha a vibrate na guku thiini niki kigikorwo kimuthukiire riu allergy ni kuga atiriri we ugathukirwo ni kindu tariu tuge ni andu mararia matumbi kwi mundu ungiria itumbi wone ngothie kinya mbere kuimba to ni athukirwo ni itumbi riu ti itumbi ni rioru no mwiri wake ukarwa na kindu kiu riuka kwi allergy ya maniuru kwi andu makona na allergy ya rukungu tariu mundu angithie handu hena rukungu akambira gwathimura kwi andu me allergy kinya cia perfume kana ili cia andu mehakaga agigira lift na mundu na nyumo ya perfume akambira gwathimura akambira kumira akahingana maniuru rukungu mundu agena allergy ya kindu giyote no kwi andu amwe mangikoma rumu ina mugika egukoma giathimuraga riko gwo cio ni thina ukoragwo wikuo no allergy ni kuga atiriri mwiri waku urarwa na indo itagirwo kurwo nacio to kwi mundu wi allergy ya heho kwina heho agathimura muno akamira muno maniuru makahingana koguo allergy ni mwiri waku ikirwa na indo ingi no irwe na rukungu no irwe na heho no irwe ona kindu urite rugatuma uhingikane view na mundu agikinya hau ni atwiragirie tukamenya niki kiratuma hane uguo na tukahura bisha na tukabanguri angithondekwo Dr. Mbira Gikonyo ni mirimu iriku ya ENT kaingi wonaga ina Kenya cases iria ciukaga kuri nywe kaingi riu murimu mwe tuonete ukoretwo wi mwingi muno ni murimu wa nyamu twitaga tonsils kana ngai cia mumemero icio ni nyingi muno kwaja gwitwana na kwi ngai cia maniuru na kuri ngai cia mumemero na riu ngai icio ciana nyingi muno thiko ciniranyitwo ni ngai icio tondu kwena indo nyingi muno iratuma ciana igie na allergies tariu na andu maikara kuruta Nairobi kana haru hena barabara ngari kihituka kwi rukungu kwi barabara-ini kwi rukungu ruria raima ngari-ini icio na munungo wa kuma exhaust riu maundu macio mothe matuma ciana igie na allergy na riu waka ningi kuruta Nairobi thiko ici duka cia Nairobi tariu mathavuni mambithe mavingi muno nyumba imwe ungiingira o bavu o handu hena sink thavuni ni wa rangi tofauti riu gwe ciana ikoragwo ikareact na mathavuni ta macio kuria kungi andu mendete muno maundu magi mbigika riu ningi nayo mbigika wega kurina ina karukungu kagunika atuma ciana irware riu kona ona andu kwao matare marwara homa ona andu kwao matare marwara mirimu ta asthma kana ngai ukakora ciana cina ngai ciana ni hinganite ciana ni irakorora ciana ni iragia no rugari ciana itirahota gukoma mwana kangorota ta mundu mugima ati ungikoma rumu imwe nake ndungiona toro riu koguo mathina macio ni maingi muno maria turona ma mwena wa mumero sinus ikoragwo iri ndu riu sinus riu mundu wothe warwa mundu iguru wa maitho make gatagati ka maitho make thi wa maitho make kuu thiini ihiri-ini ria mutwe ni kuri turumu tunini tuni tuteka sinus kwi micitagwo maxillary sinus iria ci thi wa maitho kwi micitagwo ethmoid sinus gatagati-ini ka maitho kwi gitucita frontal sinus iguru wa maitho kwi ngina cio kuu thutha wa maitho tucita sphenoid sinus riu ikoragwo hirumu iria ati ukiaria mugambo waku ugathondekwo ugoka wega wahuia riera rikongerwo urugari rikongerwo mai nigetha rigikinya githuri rikakinya ririega no riu mundu angirwara sinus iyo wata gukora mundu urario ni mutwe hindi ciothe wone maitho ni matunihire wone na kimira kia rangi wa green kana rangi wa yellow tondu icio sinus cina infection ningirwara uguo mundu athiaga thibitari akahurwo mbica akaheo dawa kana ona no atwarwo theater na ithi ithambio kana kuria kurwarite kurutanio rwatigwo mwega theater gwatorwo na gugu thiko ici guti mundu waturagwo tuthondeka mundu ona ndungimenya ni akuhutitio ni mundu ona gutwara mwana waku riu theater umuthi kana ona mutumia ucoke thutha mathaa meri ukumwira ko utanatwarwo theater tugutire handu tumuhutagia na gukunja thiko ici with technology ugekira instrument ria turatumira thiini wa iniuru wa mikira hau thiini iniuru igakuonia ku iniuru thiini guothe uria kuhana ithite kuingiria moko witu ku tugeka instrument tugathinja mundu tutekumutema handu na tugathondeka na tukarikia ndungimenya mundu uthondeketwo tugutiherwo na karema athondeketwo
atekũhutio na gũkũ nja twĩtũkĩre maniũrũ kana twĩtũkire kanua. Aya, onawe kĩũria no ũkorwo kĩũria kĩrĩa ũngĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ENT angĩkorwo nĩ ũkorwo na problem ndĩrakũnengera mweke wa free consultation tondũ ũgĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ no nginya ũrĩtio consultation no rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgerera Njogu wa Njoroge Kameme TV nĩ ũrakorwo wĩna free consultation tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno na ndagĩtarĩ tũgĩcokereria thĩinĩ kana saini ĩmwe ya COVID-19 nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorora na mundu ni aranyitwo ni karukorora hanini ukaigua wina kaguoya kana ndironire mundu athimura handu turi ndona andu othe maruga mamweherera ni undu wa guoya ucio kana wigue kio gikorora maita meri thiku ici ni ugwitaniro waigua ugikorora uhoro wigie gukorora na ENT igutwarana atia nigetha tutikaye gukiraga o mundu akorora tukoiga ono wa COVID-19 na ni agutugwati. Kiu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ thĩ ĩno Ngai ombire gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wakorora na andũ matirĩ makororaga kuma tene ona covid ona yũkĩte na ĩgathiĩ tondũ nĩ ĩgũthiĩ andũ no marĩkororaga. Gũkorora ti kuga mũndũ ena covid, gũkorora nĩ kuga mũmero waku wĩna thĩna. Thĩna no ũkorwo wĩ wa ngaĩ, thĩna no ũkorwo wĩna infection, no ũkorwo ũrathiĩ ũkanyua kanyamũ kahehu mũno na kau no gatũme mũndũ akorore, no ũkorwo ũnyitĩtwo nĩ homa ya kawaida tondũ kuga homa nĩ ithirĩte tondũ kwĩna covid. Rĩu hau hena thĩna no ningĩ tondũ wa guoya ũrĩa andũ menaguo tondũ ũngĩingĩra matatũ ũkorore ona ũrũgamio wambe ũrũirwo ume ana ũguo Kilifi tene ndio covid yambire ũguo kwĩ mũndũ arutirwo ngari na akĩhũrwo rĩu ũkona hau hena thĩna no ti kuga atĩ mũndũ akorora atĩ no covid. Na ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũthiaga gwetha covid anyitwo nĩyo na gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩyo. Nĩ tuonire kinya prime minister mũnene wa bũrũri wa England arwarĩte kinya gakoma kinya ICU na ti kwenda gwake. Nĩ tũthomete ũhoro wa president wa Brazil nake arwarĩte, mutumia prime minister wa Canada ani andũ atongu na arĩa marũgamĩrĩire mabũrũri matongu arwarĩte. Mũndũ ũngĩtagwo Prince Charles mwana wa Queen wa England arwarĩte. Rĩu koguo covid nĩ mũnyaka mũru ĩngĩkũnyita na ti kuga atĩ wanyitwo nĩ covid nĩ ũgũkua. Andũ matikuaga ona ti aingĩ makuaga tondũ 90% kwĩna andũ 10 ũmwe tu no ũthiaga kuma thibitarĩ. Aya angĩ ona aingĩ matiathimũraga ona matikororaga makorwo marĩ o hega. Rĩu koguo no ngĩrwo wĩna covid ti gũkua ngoro tondũ gũkua ngoro nĩ kũiganĩte kũnina mũndũ. No makorwo menya ũrĩ oho ndũgũkua nĩ ũgũthondekwo nĩ ũkũhona. Arĩa makua nĩ anini tondũ na Kenya ongerera kuma hĩndĩ yambĩrĩirie nĩ tondũ anini ya 300 arĩa kwa mĩeri 5 ũguo arĩa makuĩte. Rĩu tũrĩ oho na covid ĩkuo na andũ makorwo mena courage megirĩrĩrie tondũ thĩna ndũngĩmenya kana we nĩ ũngĩkua kana we nĩ ũngĩhona. Rũkaga kwĩgirĩrĩria na kwĩgirĩrĩria no gwĩkĩra mask icio tũrĩa twĩkĩre, gwĩthamba moko icio nĩ na kwaga gũthiĩ gũtukana na andũ mũno. Ũkania mũndũ na thimũ kana ũgeterera hĩndĩ ya covid ĩgathira nĩ mũkonana na mũterete. Kĩrĩa mũmero na maniũrũ nĩ imwe cia iria muno iraingĩrana biũ na covid. Nĩ harĩ kĩa mũndũ angĩkorwo agĩka tondũ ndonire gavana ũmwe akiuga atĩ wagũtha kadabũ gacohi keho itagũtinda ngĩgweta nĩ wahota gũ-sanitize mũmero. No gũ-sanitize mũmero kũringana mũmero ndũngĩtuĩka sanitized gũtirĩ. Ona ithuĩ twĩ ndagĩtarĩ tũgĩthĩnja mũndũ mũmero gũtirĩ sanitization tũtũmagĩra tondũ ndũngĩhotetĩkana tondũ mũmero wa mũndũ wothe na kanua ka mũndũ ko kwĩna bacteria kũu na viruses kũu na gũtirĩ ũndũ ũngĩcithambia ithire. Rĩu koguo ona gũtũmĩra gacohi kana henese kana ĩngĩ ndĩngĩteithia mũndũ icio tiganaĩ nacio. Njohi no ĩkũrehere kinya cancer ya mũmero na cancer nĩ ĩkũnine ona ũngĩakunio nĩ covid. Rĩu koguo ũtige na maũndũ macio we wĩkinge na andũ wĩkĩre nyamũ ici tũragĩkĩra na wĩmenyerere na nĩ ũkuona atĩ nĩ ũkũhota gũteithĩka na covid nĩ igũthira ĩrĩa ĩgathira kwarĩ mwaka ũcio ũngĩ ũgĩũkĩte na tũhote gũthiĩ na mbere na maica maitũ. Homa nayo na covid. Rĩu homa andũ nĩ matuĩrwo marwaraga homa na homa no ũrware homa ya maniũrũ ũkamira, kwĩ homa ĩngĩ ya mũmero mũndũ agakorora na ĩyo nĩ mĩrimũ ĩkuo kuma tene na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ mangĩtũma mũndũ akorore. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũngĩrwara mũrimũ wa TB akorore na ti kwa rĩu mũndũ akorora no covid no akorwo nĩ TB no ahũrwo mbica na ĩthondekwo na mũndũ athondekeke. Rĩu koguo ũndũ ũmwe wĩkuo naguo nĩ mwega nĩ atĩ tondũ andũ gwĩkĩra ici mask andũ marekĩra ti andũ aingĩ mũno mararwara homa na ningĩ tondũ andũ kwa kuonana mũno
tiegi mararora homa ona twana tuthia thukuru tugacoka turwarite homa muno riu aingi matirarwara ta matirathi gutukana na ciana iria ingi riu koguo homa ni ithiite thi no ningi cirio kuo na kindu kiria kibata ni ati ungigwa nduraigwa wega thie wone ndagitari ona ungigwa ndukwenda guthii thibitari tokwenda baigwa thibitari thiku ici mundu akamaka akona athie ku ni aguthirira kuo ona uhure thimu thibitari nyingi mundu thiku ici maratikira uhure ndagitari thimu umure ndiraigwa hana no gathondekero thimu-ini no kandikirwo dawa no getumwo na thimu no gathii ukagura dawa kana koya dawa no gathondekeka kindu kiuru ni guikara mucii wi murwaru tondu haria ungiathondekwo no hareme no ungithii thibitari kana uhure thimu kwi thibitari iria no mahote guguteithia na wone ati ni ukuhota guteithika na maundu macio maraguthumbura no maguteithie na kia tuigue Joyce Oro waku Nĩ mwega. Ngai kwerwo atia Ũtirĩ na ũru nĩ kwega. Ũtirĩ na ũru nĩ niĩ ngwendaga kũria kĩũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Niĩ ndũrĩte njũrĩte mũcamo mũmero. Na ndĩna mĩaka ta 2. Rĩu ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ njĩragwo atĩ nĩ ũndũ ngoragwo na pressure nĩ ndawa cia pressure iratũma test yakwa yage. Rĩu ngũragia ndagĩtarĩ ingĩteithĩka atĩa? Kiu ni kiuria kiega gia gutuika reke twambe tuoe mundu ungi Grace ucicoke cie hamwe Grace Halo Oro waku Oro Njogua Njoroge ni kwega biũ na Ikuru kwerwo atia Naikuru nĩ kwega niĩ ngũragia atĩrĩrĩ nĩ ndĩ thĩna wa mũmero nĩ njiguaga kĩndũ ho mũmero-inĩ ngĩmeria kĩndũ kana rĩngĩ njikarĩte ũguo ngaigua nĩ kĩndũ ona ndameria mata gĩtithiaga thĩna ũcio ũngĩkorwo wĩ kĩ na ndathiĩ thibitarĩ ndĩrahetwo ndawa cia asas ngerwo atĩ rĩngĩ nĩ acid thengio mũno aya asanti thengio Joyce no geithania na Ikuru nĩ ngũgeithania kĩhingo asanti kĩhingo nĩ mũciĩ ndagĩtarĩ twĩna Joyce na twĩna Grace twanjie na Joyce riu ni guturagia horo wa kuigua ati ndengete gucama irio angiria na kiro ni thina wa dawa cia pressure ri mundu na high blood pressure kwema mahegwo dawa ingituma mundu aigue ndarahota gucama irio na ndagitari no macenjie dawa icio na cia cenjio aingi ni mahota makahona na magaikara wega no kwi mbica ingihurwo angithie kwi ndagitari wa ENT na kana kurorwo makiria kuonekana kana kwina undu ngitiga icio cia pressure nduko guo ucio no akigerie kurorwo guo uyu mundu wakwa nyukure na Ikuru wi ndaigua kiuga ni aigua ta hena kindu kihatite mumero iyo kwa githungu tumita foreign body sensation ino kigwa ta hena kindu mumero ona hatari na no irewo ni mirimu tocio ero wa acid kuma nda igacoka kwi mumero no irewo ni kwikinya murimu gituta goita kana kuiba ngingo igakorwo ibite no irewo ni murimu ta wa ngai no irewo ni murimu wa kugĩa na tuhiga ngai-ini riu koguo maundu macio mothe no marehe thina ucio no endekanaga akarorwo wega agacoka akahurwo mbica angĩkorwo ndawa icio ahirwo cia guteithia maundu ma acid itiamuteithirie no mwaka acoke thibitarĩ arorwo wega makiria na ahurwo mbica yonekane thina ucio urauma ha nigetha uthondekeke kwi mathina mamwe matahonaga na muthenya umwe kana na guthondekwo rita rimwe yenda mundu athii maita meri kana maita matatu thina ugikamenyekana hari uri to kwi mathina mamwe makorwo mehithite muno no makamaturio wega nigetha mamenyekane haria mari hari mundu uroria uhoro wigie njohi uria ingikorwo iki-affect uhoro wigie mumero waku kana inyitanite na ENT riu maundu ma njohi mathina maingi muno irehegera andu haro kwao nituma mundu ni muno ate wira wake no yoka kwi mwena wa mumero njohi nituma andu magie na kindu twitaga cancer ya mumero mundu nyua thigara kana mundu nyua njohi ithie thukiti mumero ugacina mumero kwaja kona ici cia kumi kana ona iria ingi nduru ithie icinite ngothi ya mumero rukinya ngothi yatwo kwihonia rimwe kagia na cancer rukaigwa mundu thauti nyambiria kura nyararemwo kinya kuria kambiria kuhinja angicira kuthi thibitari murimu ugathie na mbere kinya handu guti kindu angimeria
na kuhuhia ukare thina na mundu to shino agathire thibitari nigetha athĩnjwo nigetha athondekeke na ninge oru andu a njohi aingĩ ona guthi thibitari ni hinya matitikagira guthi thibitari mekururagia gwikururia ndo yoka thibitari arwarite muno na ngĩũka tene guthondekwo ni raithi muno no ngĩũka ende mumero unenehete gukira kiongo giaku no kuona na operation ire ngitwa gwikwo nene muno ona kuhona ti raithi. Nancy hello oro aku timuru aha le muru kwero atia hello ndirakuigua Nancy timuru ure gutire na uru aya uria kiuria kiuria kia riri ni ndanyuire dawa cia TB ndanyua dawa cia TB ri maniuru makwa magitiga kuiguaga kindu kiranunga na ndatiga kuigua kindu kiranunga ndathie thibitari ri ngirwo ati kaundu kau ati ni kariuka gatire na gatire gathira riu niona mundu ona ingikinya maiti ngimenya nimikika atia aya nigucokerio Ngura mundu wa Njoroge ikwerwo atia my brother ni kwega muno gukomena wathika ithiria ndagitari ndagithika ndimucokerie ngatho ni mundu twarite wega thank you ngiuria atiriri hihi ukiona mundu arethoma na kuu thiini kuigua kamwitho wa gatarathi uraigua kwenda gwikia ciara kana gwikia kindu ri thina ukoragwo wiki okorwo ni kama ukona ni giatugutanirie maniuru gwithigithania ukorwo ndahe kaundu karaigua thina ukoragwo wiki na kihonia niki aya Ngura nitugukorwo tugigucokeria uhoro wigie mwithwa ucio wa maniuru and then tuma na nserere muru ucio nake ni kwaga kuigua ni undu wa dawa cia TB tuthie kuri hello Susan uhoro waku ni mwega muno Njogu kiuria giakwa nguragia ndagitari atiriri ndina kana ka miaka 5 kana kau thaa ciothe njiguaga kigamba githuri na ndathie thibitari njiragwo ringi ni heho ringi ndigekirite indo cia heho thina ungikorwo ari uriku thengio muno Susan. Aya ndagitari tumana Nancy wa anyua dawa aga kuigua kindu kiranu riu dawa cio aiga anyure ni dawa cia TB kana tuberculosis na rĩcio nĩ ikorwo na hinya na kwĩ andũ ingĩ hota rĩu mũndũ aigue itina mũtwara wega noguo kwa kũigua ndangĩhota kũnengera kĩndũ rĩu no mũhaka oke thibitarĩ kana thiĩ thibitarĩ kwĩ mbica ihũragwo ĩtagwo paranasal sinus CT scan na mbica ĩyo yahũrwo scan ĩyo yahũrwo nĩ kuonania harĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩigua kĩndũ gĩkĩnunga haikarĩte atĩa mĩkiha yao nĩ mĩega kana ĩna thĩna no ũcio no athondekeke agĩthiĩ thibitarĩ ahũrwo mbica ĩyo tondũ kwĩ ndawa ingĩ angĩheo cingĩhingũra iniũrũ ũndũ angĩteithĩka. Aya twinake Susan Ngura wathika nĩ kamwithwa ũraiguaga gĩtindaga gĩthumbũra ũkĩenda gwĩthũa mũno nĩ rĩu mwĩthũa ũcio nĩ kuo wena kana kĩrethũa maniũrũ kinya matu nĩ kuga kĩna thĩna ũrĩa tũkuga wa allergy ndo mũndũ wĩna allergy aiguaga gwĩthũa ndeka ciothe tondũ kuwa matu nĩ marahingana na kũu thĩiniĩ mahinganĩte tondũ wa maniũrũ mahingana kwĩ handũ rĩera riumaga maniũrũ rĩkahetũkĩra tube twĩtaga eustachian tube gũthiĩ kwĩ matu rĩu hau wakĩhingana mũndũ aigua mwĩthũa mũingĩ mũno na kũu thĩiniĩ wa iniũrũ na matu na no tũrethũaga kwĩ ndawa mũndũ angĩheo na ti ndawa na cigũrũ drop twa iniũrũ na ciana nyingĩ hetwo drop icio thĩna ũcio nĩ ũthiraga akorwo nĩ mũndũ mũgima kwĩ spray mũndũ angĩheo na thĩna ũcio no ũthire ko ti thĩna mũritũ gũthondeka no nĩ wenda ndagĩtarĩ arore one nĩgetha agĩkũnengere ndawa ĩyo akorwo akĩmenya kwĩri ĩrĩa akũnengere nĩ njega nawe na nĩ ĩgũgũteithia. nĩ ngũcoka thutha-inĩ kĩũria o kĩu gũtindĩkĩrĩria ndeto ĩyo makĩria no rĩu tũthiĩ tũcemanie na Susan ũyũ wĩna kana kaiguĩkaga karagamba kĩũndũ gĩthũri kerwo nĩ heho na nĩ tũiguaga andũ makiuga cio nĩ ngĩririe heho mwĩrĩ mahũri nĩ magĩire heho marĩgĩtarĩ a social media na marĩgĩtarĩ matũra maitũ arĩa makoragwo makĩmenya maũndũ maugaga ũcio no ngaheho araingĩririe gĩthũri kwĩ andũ aingĩ maigaga ũguo no ningĩ thĩna ũcio wa heho gĩthũri no thĩna ũrĩa tugire wa allergy tondũ ĩngĩthiĩ hetũke maniũrũ ithiĩ kwĩ mũmero ũcio kaingĩ kwĩ gĩthũri
riu kwi andu makorwo mena thina ucio wa githuri kugamba na thina ucio no gwetagwo asthma kana hyperactive airway disease riu mundu agakorwo ati ona uko wina kirumu imwe igwa kihuhia ogweta ri murango tekiritwo maguta kaba shwi na riu kwe makororaga tondu oguo na riu thina ucio ni wenda kurorwo wega ukamenyekana na kwenda mundu angiheo ugathira kana agatumira hindi ria ehirwo ni thina ucio riu no makarorwo wega kwi thibitari njega na angigwa thibitari rathi ndiramuteithia no thibitari ingi na we spray ciana iheagwo ibe ikahona kana igateithika riu miaka igithii na mbere uguo thina ugathii uthirite ndime ugathira biu. Aya gicoka aria ngukwirite ni ngucoka uhoro wigi allergy ungiikara nayo miaka miingi kana ihinda iraihu ni gacoka guguthumbura kana no allergy muri thumbura na gogathimura ikehera nyingi mugacemania riria uricemania na heho ringi. Riu allergy kwi allergy cia mithemba mingi kwi andu maciagwo na allergy me andu anini magikura ata mwana gikinya miaka 5 6 7 igathira kwi angi makona allergy meca mai mothe na kwi angi manyituko ni allergy me andu agima no allergy kaingi ikoragwo igithie ki family tegukora guko mundu urore ithe urore mama we ukona othe ni andu mathimuraga kana othe ni andu mangorotaga kana othe ni andu me asthma riu akorona bari cia nyucio thiru kuihana ugo ni kuga tiraithi muno ya kwithire no ngina we no we yiki riu kuwa ndikinyitire na miritu muno kuri ukiumite neo no thondeke na dawa no hone no andu ingi allergy makome na allergy meca mao mothe kwi hindi ingi mathukira muno ringi ningi gacoka ikamarekia no ingi makoro na allergy makoro mena meca mayo mothe. Mundu ranyandikira kanjira ati mutumia wakwa angorotaga kungorota nginya ngaigua ta nguthama mucicia. Ndagitari ni kuri dawa ya kugiria kungorota kana niki gituma mundu angorote? Riu kungorota ni kuga atiriri mundu ni arahingana maniuru na mumemero hindi ria komete andu ingi taru muthenya mokirite magithii maundu-ini mao ndungina mena thina no mundu akoma tondu hindi niguo gravity igucagia maniuru na thiini ikagucia mumemero na kuu thiini riu kwi andu mahinganaga biu na kwi mundu ngingorota ukigwa ta generator e nyumba akagamba na rumu igiri kuma hari ari ona gukirie ona kwi mundu mwe wathekirie muno akinjira hindi mathia na mutumia yake hoteli Mombasa makobara rumu igiri na ka make sure rumu yake ni ta rumu mirango 3 kukire amuka ni goro muno tondu akungorota tu na gato akungorota no gene generator yakirio riu gwi thina no gutie thina tare dawa thina wa kungorota ni uthondekagwo no nigetha uthondekeke mundu amba gutuirio nyamu tuta investigations nita detective ni gathigari cia gutuirio undu kumenyekana ni haigishanite riu kwi nyamu tuta investigations ni mundu akahurwo bica icio tuta CT scans na gacoka karorwo ukonekana thina ni ha mundu hatete hana riu ko ni iniuru ni thondekagwo no iniuru kaingire hinganite undu mundu akungorota kwi andu mungihe dawa na mahone kana mateithike mangitumira dawa iyo no kwi angi murimu ukora ukinyite handu ati no mwaka eco operation ile tukuga urete gutumana gukuja no ugathondeka thini wa iniuru na kwi angi tuthondeka kinya mumero na ingi twathondeka ona atumia kana thurio macoka guka gutwira hey mundu oni limenya kana ari oho tondu ahuhagia hata ina inegede ona hanini no ningi maundu macio mothe ni menda mundu kurumirira ucio ti murimu ngithondeke kana muthenya umwe makuka maita meri matatu mana uguo kinya ndimwe no kuroga thinjwo uroga turio wega tugatigire ni wathondekeka mundu ukoragwo na thina ucio wa kungorota nyanyitagwo na high blood pressure nyanyitagwo ni thina kinya wa ngoro rugo ni thina wenda guthondekwo handu wa gwetera kinyire mundu arwarire muno niguo mundu aroka. Sami Jogu uhoro waku mwega biũ ni uhoro wa manake ũguo gĩtwo Samua Samte kuma o haha mwena wa Naikuru. Karibu. Wa mbere ngagucokeria ngatho nĩ show yaku thaka biũ mwena ndagĩtarĩ. Right. Na rĩu tondu niĩ kwanza nĩ ndakena mũno nĩ ndagĩtarĩ ũcio ũguo wĩ studio nĩ ngwendaga ndĩmũrie tu one question only. Tondu niĩ nĩ ndĩ problem nene mũno ngorotaga nginya rĩmwe mũtumia nĩ tũhũranaga nake haro. Tondu rĩu ũkoraga ngorotire nginya ndagithia andũ toro ta mũrie rĩrĩ thĩna hihi wakwa rĩ ũngĩkorwo nĩ maniũrũ kana hihi nĩ mũmero kana hihi nĩ kĩ na dawa nĩ ĩrĩkũ ndingĩnyua tondũ nĩ ndĩroa nginya mũtumia no ore tondũ rĩu ũigua ngorotire ta ngũrwe thĩna nĩ kĩ nĩ tũrĩ hamwe we
tukwaranĩria Moffat horo waku Njogu wa Njoroge mũrĩega tũrĩega mũno ndĩramwĩrorera kuma na nyuki rĩu rĩ thĩna wakwa Njogu nĩ iniũrũ kĩroko ũguo ngaigua ngĩenda gwĩthũa na rũrĩmĩ ũkaigua nĩ ũrethũa na rũrĩmĩ one wethũa na rũrĩmĩ rĩ ũgacoka ũkaigua gũcinĩ arabu ndehutie ũguo ngaigua gwĩthũa mũno rĩu na nĩ kĩroko-inĩ one no rĩrĩa ndĩreka mazoezi ndikoragwo na thĩna ũcio ũngĩkorwo arĩ ndũi haya nĩ ngatho Moffat na ũngeithanĩrie na nyuki nathi ngĩgĩciandĩkaga Maina horo waku wega biũ haya ũria kĩũria Maina hello Maina tũrakũigua Maina wagia sili ni ndiota kuhiga na maniuru ati nduhiagia na maniuru wega haya Maina twakorwo nĩ arĩa tũhiagia na kanua rĩmwe ũhinganĩte angĩkorwo hatirĩ ũngĩ reke twambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo ũwakũng'orota nĩ ũgũtarĩirie makĩria mbara ĩno yagĩa mũciĩ agĩũkĩrio nĩgetha atige kũng'orota nake mũtumia akorwo ona toro tondũ nĩguo ndingĩmekaga ndagĩtarĩ agĩkanja kũng'orota no akorwo watarĩria kĩũria kĩu na njĩra ndikĩru makĩria no harĩ Moffat ũrĩ na nyuki na problem ĩno nĩ ĩrĩ andũ aingĩ mũno na njuge onani nĩ ndĩ problem ĩyo rĩrĩa ngũkĩra rũcinĩ rĩrĩa Moffat agũkĩra ũkaigua mwĩthũa ũkanjia gwĩthũa na rũrĩmĩ ũgacoka ũgathimũra gwathimũra na especially nĩ rĩrĩa ũgũkĩra kwĩna kaheo no rĩrĩa gũkĩra nĩ mazoezi gũtirĩ thĩna ũyũ ya thĩna ũcio nĩ wĩkuo na nĩ ũkoragwo nĩ andũ aingĩ mũno no thĩna ũcio umana na allergy andũ othe me allergy ya rũkũngũ nĩ makoragwo mena thĩna ũcio na gĩtũmi gĩa thĩna ũcio kuonekana mũno kĩroko nĩ tondũ mena allergy ya indo iria makoragwo nacio mĩrĩngĩti gũtirĩ mũrĩngĩti ũtareka rũkũngũ na mũrĩngĩti mwerũ na mũgeka thĩinĩ wa rumu na mũndũ angĩigua nĩ akwenda thĩna ũcio mweherere kĩndũ kĩa mbere twĩra mũndũ akũkwĩra mũgeka rumu ũyũ ambeherie mũgeka floor ya nyũmba ĩthambio na omo kana thabuni ũngĩ wa banga kana thabuni ũngĩ onekana ũgathambagia at least once a week nyũmba ĩyo akona itanda iria cikoragwo cina gũkũ thĩ ĩno no wone rũkũngũ ũkarutwo alafu handũ ha gũtũmĩra mĩrĩngĩti kwĩ nyamũ ingĩ ciĩtagwo duvet nĩ ta mĩrĩngĩti no yuma China imwe ithiĩte kwana tarĩ plastic ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩna rũkũngũ rutarĩ rũingĩ tondũ rũngĩ rwa mĩrĩngĩti ya kawaida ona gũcenjia ũguo kwĩ andũ mekaga ũguo na makahona no ningĩ kwĩ amwe tondũ thĩna wao nĩ allergy ona ũngĩka ũguo mũndũ arĩ ona thĩna rĩu koguo nĩ endekanaga kwĩ ndawa mũndũ angĩkagĩra piro-inĩ yake ũndũ atĩ maniũrũ make matingĩingana tondũ wa ndawa ĩyo kana kwĩ amwe twĩra mũndũ akamaria ndawa twĩtaga antihistamine mũthenya kana angĩtuka nengere spray iniũrũ mũndũ athiĩ gũkoma akehũra spray iniũrũ no agĩokĩra kĩroko nĩ ekũigua atarĩ na thĩna ũcio no nĩ kwenda ũmwe mũrimũ ũcio ũkorwo matĩte mũno atĩ ona mangĩtũmĩra ndawa no maheaga thĩna tondũ mũthuri ũcio aiga ndawa ũtakũhuhia na maniũrũ ona hanini rĩu ũcio rĩu no mwaka ahũrwo mbica na mũndũ ta ũcio kwĩ amwe makorwo maimbĩte maniũrũ mũno kinya maniũrũ macio makahingana tondũ wa kũimba nyamũ twĩtaga polyps ikũrĩte kũu thĩinĩ wa iniũrũ rĩu icio no makairutwo gũtũmĩra operation nĩgetha iniũrũ rĩhingũrwo rĩngĩ rĩkuma hau ate kũthiĩ na mbere kũhuhia no mũndũ ũgĩte na thĩna wa kũremwo nĩ kũhuhia na nĩ thĩna ũrokire o rita rĩmwe ũcio nĩ ndakũrorwo makĩria tondũ no korwo nĩ kĩndũ kĩrambĩrĩria kũmera hau thĩinĩ no korwo nĩ cancer kana mũrimũ ũngĩ no korwo nĩ kĩndũ atuire kuma mwana ĩyo nĩ allergy nĩ kũrĩ allergy ya heho ume handũ hena ũrugarĩ ũgũthwo oro rĩmwe nĩ heho kana temperature ikorwo ciĩ thĩ gũkĩra ũrĩa uma karĩngĩti-inĩ ĩni rĩu andũ makorwo na allergy cia heho mangĩthiĩ kwenda hendo ĩna heho nĩ magĩa na thĩna ũcio na andũ aingĩ tondũ makomete gĩtanda-inĩ kĩao hena kaurugarĩ karĩa mena kwao rĩu maima nja harĩa kaurugarĩ kau gatarĩ rĩu hĩndĩ ĩyo allergy ĩyo nĩ ĩkoragwo ya matũria no ningĩ kwĩ spray mũndũ angĩtigana gũtũmĩra ndawa spray ta mĩeri ĩrĩ kana mĩeri ĩtatũ no ũnyihie thĩna ũcio atĩ no ũkinye handũ ũtegũtũmĩra spray ĩyo no andũ aingĩ manengere ndawa matũmagĩra kawiki kamwe maigua wega magatigana nayo na mwĩrĩ ndũrathondekeka ũndũ ũngĩmateithia gũthiĩ na mbere
O tugithina mbere ndenda gukuririkania Maridadi Motors ni kambuni yoikaine uhoro wigie wendia wa ngari thiini wa bururi witu wa Kenya tondu ni mendetie gwa kahinda ka makiria ma miaka 15 na ro mena mucio mweru tondu mena showroom ya kiriu na thaka muno iria iharia Kiambu Road Ridgeways kungethera Total Petrol Station. We hau ni ukuona urorete na Kiambu on your left ni ukuona showroom imwe nene makiria. Maridadi megukorwo magikwenderia ngari njega na theru na agikorwo ragura kashi kana ni financing ni besha ugukorwo kirugamirirwo macio mothe ni marakinyukia makinya macio na agikorwo wina besha ungienda kuigithia ikorwo igikurera faida no waranirie na Maridadi Motors nigetha maguteithiriria uria ukuingira biashara-ini no ya kugura na wendia wa mitoka. Uhoro makiria mari kugerera 0798 000 111 0798 kana masherere Maridadi Motors showroom area Kiambu Road opposite Total Petrol Station ni ugukorwo ukiona Maridadi Motors. Maridadi Motors, trust the process. Tugithina mbere ni uhoro wigie matu ni tutikwarite tukwaragia muno uhoro wigie maniuru na mathina maingi mari mena andu ni uhoro wigie maniuru na ndagitari reke ndiukana we ni ugithiaga kinyothi kiria andu aria angi magithiaga gia kawaida warikia kwenjwo kama sanjwo mutwe wacoka ukona ure wa guthondeka wega akoya earbuds gaikia tumai tuhiu agaguthwa matunda tu ni mahuthagira mataro mega kana ni ugwati ari ithue uhoro wigie kwimenyerera matu na kuruta wax iria ikoragwo matu-ini ta hari umwe twiraga akora matu me matheru akwiraga nduiguite maundu moru nikio matu maku matherete uhoro wigie kumenyerera matu riu matu ugienda wega na matu tigana na matu maku matu mumene ni methambagia matu mene methondekaga thondekete andu aingi muno mathina ma matu mukiria andu 20,000 na kinya athuri aria akuru biu maimite gicagi kuona mundu na miaka 80 90 ugura matu mao aingi matu makao me matheru biu no gire mundu ucio nuramuthambitie kura ndire yathambio matu make kuma ciarwo riu matu ni moi gwithambia matienda kuhutio na gutire kindu hatari ta mundu gwambiria gwikia indo matu-ini maku tondu angi munjoko gwa nini aingire makiria egutathura nyamu twitaga eardrum kana ndarama ya gutu no gitathura nyamu iyo iruo muno ikuna thakame icoke kumithondeka wata guthinjwo na uthinjwo still wage kwagira riu kugutwira mundu tigana na matu ona kuria gwitu mathibitari tukina githungu twira mundu ndukareke kindu kinene gukira elbow yaku ingire matu nikuga ndugekire kindu ki kana ki kwendu ingi muno moka thibitari magatwira gwikirite earbud gutu niguo guthambagia thimu yoka ndoya thimu ndikuririkana nyuma na kamuti kau gutu ndameikia mundu rukora gutiraigua angi makenyuma bavu gino gehura matu mutumia etukira gwa ngutha agaima na marakara agaima na haraka riu ukona ru mundu agia na thina riu kogo matu tigana namo na wathie kuura thie nginya guthambio mutwe tigana umera matigana matu maku matu magia na thina wethi thibitari tondu kaundu kanini muno no gathukie matu ni gatha wote kuigua maundu maria mothe marario mako me dedicate muno kai drum ta karatathi kahuthu muno nuko gugahutie gwa nini ni kurehe thina nuko guingira andu tigana na matu tikeko mathambia momene ni methambagia no gutura mathambagia we ni uguthukia tondu mechanism iria ya kuruta wax kana muhura matu ni ukumithukia na ngai amithondekire ndu iruta wire tena thina mwiri wa mundu ria wombirwo withondekage riu ungia gwithondeka ugathie kwi mundu urakimenya uria guthondeka na hindi iyo ni uguteithika no mathina ma matu makiri kuo maingi ona ma ciana na no tuceretange he nyamu twetaga njika tene niki kiamirehaga haria mwana aturikaga na akanje kuma nyamu cia white matu riu njika ria okuti ati ni athirire kinya umuthi iria oku njika no tondu thiku ici andu ni magithambaga muno na ni makorwo maikarite wega ni mariaga wega riu matiroraga muno njika tene no njika ria oku njika na githungu kana ndagitari timitariri chronic suppurative otitis media nikuga mundu ni arwara infection age akinya na mahira njika ni mahira marauma gutu riu mundu agia kwimenyerera gutu kurware age guthondekwo riu kumaga njika kana kuma mahira
na mundu angirwara jika ni kuga yo ndarama ya gutu ni tathukire ya tathukio na heru muno gitathuka na kinya mahira macio makauma na magiuma guo no makamundu nengero dawa nigetha hone agia kunywa dawa ruthina ucio hota gutuika ati o hindi ciothe kwagia na heo akarwara jika o mwaka wothe akarwara jika na kugithi na mbere guo ni agakinya handu kinya akakuigua matu magathie morite Gashathi Halo. Oro waku Niĩ na uru. aha Ndĩroria atĩrĩrĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga ngio mũno nĩ gas. Atereke? Ngagio mũno nĩ gas. Gas. Gashathi? Niĩ. Atukagio nĩ kĩ? Gas. Gas. Na rĩrĩa rangia nĩ njiguaga nginya thiũrũra. Haya. Nyambura? Korwo bea. Kwega biũ. Jagua joroge. Ihinda inene. Matuko maingĩ. Ũcio ndũng'wa Nyambura original kuma Thika. Karibu sana. Ndikĩrĩ mũciĩ wa Thika nyĩthi na ũru. Ngetheria ndagĩtarĩ. Twageithĩka. Gĩkĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũũria rĩ. Nĩ mwĩthũa ũyũ wa matũ rĩngĩ mũndũ aiguaga rĩ. Ate? Mwĩthũa wa matũ ũyũ mũndũ aiguaga rĩ. Rĩngĩ ũkoya kanyamũ gethũa nako rĩ. Onekana kaũndũ kau kana no gacũngĩrĩrie thĩna. Okay. Kana mwĩthũa ũcio nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra ya nĩgetha ũthire. Njĩra ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra. Haya. Twĩna Gacathi ũcio ndikana nĩ mũtaranĩtie na ndeto ya gas mũthumbũra kagikinya akaigua thiũrũra. Rĩu okithia andũ aingĩ tũtithũraga gas no ningĩ kwĩ andũ magĩaga na gas kinya makagĩa na nyamũ twĩtaga reflux. Reflux kuga acid ya nda ikambata kinya mũmero ũkambĩrĩria gũcina mũmero na rĩu mũndũ na thĩna ũcio nĩ tũthondekaga tondũ no ũcine mũmero kinya ũrĩ mathĩna maingĩ mũno ma mũmero na kwĩ rĩmwe andũ amwe kwanja makomete ngĩthi kinya matu na matu ona makiguaga nimo mako magi control maundu mothe ma balance rĩu ngina mũndũ agĩthiĩ ũguo akinyũkĩtie wega matu mararuta wĩra wega mũno nĩgetha makamwe balance iyo balance ya matu ĩngĩũra mũndũ ambagia kũgĩa na thiũrũra na maũndũ mangĩ ta macio no mũndũ ta ũcio endaga gũtuĩrio wega kumenyekane mũrimũ nĩ ũrĩkũ nĩgetha athondekeke tondũ ngĩambĩrĩria kũgĩa na thiũrũra no makamatu marorwo na mathimwo harĩa nyamũ twĩtaga vestibular system kana system ya kũrehere mũndũ balance rĩu no makatorora ĩyo rĩu nĩgetha aheo ndawa rĩu ahone na kwĩ exercises tũheaga mũndũ angĩka na rĩu kũngĩkĩra hau no tũkĩmũtũme kwĩ ndagĩtarĩ wa nda kũrora maũndũ macio ma gas menyekane kĩngĩte ũguo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. Wa mwĩthũa wa matũ. Rĩu matũ kwĩ andũ aingĩ mũno methũa wa matũ amwe makoragwo mena mũhũra rĩu no kwa mũndũ twĩna mũhũra kuma kana na rĩu mũndũ mũgima mũhũra ndũrĩ weruta ndũrĩ warutwo rĩu no maka arorwo gutu akorwo nĩ mũhũra tondũ mũhũra ũngĩkĩingĩa mũno kwĩndatũ ya mũndũ urute mũhũra ũcio kana mũndũ nĩ agĩthambagio ndagĩtarĩ mathambagia matũ rĩu matũ no mathambio na kwĩ andũ angĩ mangĩkorwo atĩ ngothi yao ya matũ thĩiniĩ ĩna thĩna ĩna allergy kana ĩna infection kana ĩna kĩndũ twĩtaga fungi na rĩu no maka ĩrorwo ĩmenyekane aheo ndawa kana athambio nĩgetha thĩna ũcio wa gwĩthũa mũno ũthire no gũikia mĩtĩ ya kibiriti gũikia toothpick na kũu thĩiniĩ andũ amwe mekagĩra kinya thubana arĩa angĩ maguta ma ngũkũ arĩa angĩ maguta ma breki maũndũ macio mũtige nĩ kwĩnina na ndoge nĩ kwĩnina we mwene thĩ mathĩna ma kũigana tiga kwĩyongerera. Reke tũrĩkie na gĩkĩ kĩmwe itakĩũĩ kana nĩ ũndũ wa kawaida mũndũ angĩtwarithia ngari especially umĩte flyover ũgĩthiĩ gũka gũikũrũkĩra gũkinya Naivasha matũ nĩ mahinganaga na rĩmwe no wĩigue ruo mũno matũ kana rĩmwe ũkaigua magamba wathamia kanua ũkaigua magamba nĩkĩ gĩkoragwo gĩcũngĩrĩirie ndeto ĩno kana nĩ matũ maraneneha makaingĩria rĩera thĩinĩ. Rĩu kĩu nĩ kĩrĩa kĩega ona kwĩ andũ aingĩ mũno mathiaga na ndege magĩthiĩ na ndege yathiĩ kũ land kana ĩkiuma thĩ gũthiĩ na kũ igũrũ makĩigua mena ruo mũno thĩna nĩ harĩa ndĩmwĩrire thutha wa maniũrũ gwĩ pipe tũmĩta eustachian tube pipe yumĩte maniũrũ ĩgathiĩ kwĩ matũ nĩgetha ĩka balance pressure tondũ ũrĩa matũ mombĩtwo kwĩ rĩera rĩa kuma na nja na kwĩ rĩera rĩa kuma na thĩinĩ nĩgetha ndarama ya gũtũ ĩyote ĩgũkorwo ĩ free rĩu njĩra ĩyo pipe ĩyo ĩngĩhingana ũcoka wambire gwĩkũrũka na kũu Naikuru kana Rift Valley kana Naivasha mũikũrũko kũu Kenungi rĩu pressure tondũ pressure ya gũkũ Nairobi nĩ nini ĩrĩa ĩikũrũkĩra nĩ nene ikũrũka
itari na balance riu niko igua hena ruo re wa thumbura kana wa igora kana wa meria mata haigoke niguo kanyamuka ga pap to radio ni aiguka no mundu uri kona thina ucio kuga atiriri ena allergy ya maniuru e pipe ni higanite na ni ekwenda guthondekwo kaingi tuthondeka tu na dawa niguo thina ucio uthire. Ndagitari Mbira Gikonyo ugo horo no gitaririe tokoro kuri andu angi mangienda guka gukuona haria mangigukora. Ya bengi muno ndakena muno ni uguo gukite guku na maundu macio twateretanga ngoragwo ndina ofisi yakwa handu etagwo Landmark Plaza opposite Nairobi Hospital nithondekagira andu Nairobi Hospital na ciana ni ndimathondekagira ofisi yakwa thibitari etagwo Gertrude's Children's Hospital kule Muthaiga na ndamukaribisha mundu na kiuria no tuthi na mbere na thimu kana ona kunjerera ofisi-ini ciakwa. Ndagitari ni twakena muno ni undu wa ndagika icio twakorwo tukiaria na twaririria maundu ma bata megie ugima witu mwega wa mwiri especially mahinda-ini maya ona ningi kumenya maundu maingi megie ENT na tumathina turia twinamo uria tuguka gucemania na inyu ataramu nigetha tuteithike. God bless you so much. Turigwitaga kaingi nigetha tugatereta ndeto ici cia ugima mwega wa mwiri. Thank you very much. Ndakena gukorwo na inyu. Haya nä ngatho makiria nä twarikania na ndagitari riu kahinda-inä gaka nä rugambi rwa Rikiratha ngicokereria ndigå gä korwo ngä thiä matå-ra-inä kå rora å rä a matå-ra maitå maikarä te andä aitå a mohoro kuma kaunti nginya kaunti iria ingä magä twä ra å rä a kaunti icio cikarä te å rä a iregariå ra macio mothe mä tambo-inä ya Kameme TV tabarä ra ya Rikiratha ndå gathiä haraihu.